no twikugatha baba na tugucokerie ngatho we Ngai mwega Ngai mutugi baba na gutire Ngai ungi uhana tawe korwo wi hamwe na ithuĩ Jehova na ni wega ni no tugi ni wa muruguo Jesu ni twahana twagucokeria ngatho Bwana asifiwe rwimbo rwitu rwa gututonga rwa kwambiriria service ino rukuma 323 utheri wa karima-ini na ici nguru ni 257 utheri wa karima-ini ciroima thiini wa Koherethu 3 Koherethu chapter 3 nayo ikuga atiriri kindu o giothe kiri na ihinda riakio ona undu o wothe uria uri guku thi uri na ihinda riaguo kuri hindi ya guciarwo na hindi ya gukua hindi ya kuhanda ona hindi ya kihande. Bwana asifiwe. Tuite praise and worship. Karibuni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hero boro inaga atiriri. Kanithani tweteirwo muoyo twarahuke tuinire Ngai. Kene kanithani tweteirwo muoyo twarahuke tuinire Ngai. Koguo twarahuke tuinire Ngai ati akene twetire muoyo. Ekeni sari bali wotaime tuinire Ngai tukena tatu shanjamukite tiguo. Sawa, tuende kazi. Turukia Yesu, tufurahie huyu Yesu mwema.
Shangilia Yesu. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Inua sauti yako kwa Mungu, mwambie Bwana, era mwathani muthenya wa umothe njokete gucokia ngatho ni tondu ni ukoretwo hamwe nani na family yakwa mwaka ucio wothe. Ukoretwo na moritũ maingĩ, ukoretwo kwĩna ng'aragu, no Ngai ndarietĩkĩra ũrare we mũhotu, Ngai ndarietĩkĩra ũrarĩta. Akoretwo arĩ Ngai mũnene, akoretwo nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtũrakwambararia Ngai mũnene, nĩtũragũtũgĩria Ngai mũtheru, nĩtũrakũneneia Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ, na gũtikagĩa Ngai ũngĩ. Ũgũtũũra ũgocagwo, ũgũtũũra ũkumagio, ũgũtũũra ũinamagĩrĩrwo, ũgũtũũra ũgocagwo nĩ ngiri na ngiri. Nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩtwakumia rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ. Nĩwambararĩte igũrũ rĩa ngai ciothe, we Ngai wa ngai ciothe. Tiga nĩwe ũrĩ mũkoretwo ũrĩ mwena witũ-rĩ, tiga nĩwe ũtũrowereire mbara-rĩ, tiga nĩwe ũkoretwo ũtũmenyereire-rĩ, tũingĩre gũtũmeria tũrĩ o muoyo. Tiga nĩ hinya waku Ngai witũ-rĩ, tũngĩrĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩtagwo atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratwehereria gĩconoko, ũratũhumba na nguo ya ũthingu, ũratũhumba na riri waku Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũtĩĩa ũmũthĩ Ngai.
wamenyereire athuri aya rĩ gũkũ tũkĩroigatio mothe Ngai. Tiganu wamenyereire atumia aya marĩ gũkũ Ngai tũtingĩrĩ no gũkwĩra. Tiganu ũndũ wamenyereire ciana citũ na bũrũri witũ twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũtĩa Ngai. You are good God, we wa gũtĩo agũtĩa na kũinamĩrĩra we mothe tũine ithuothe nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa Mwathani we, nĩ ndagũtĩa wambararĩtio nenda wothatha ya Ngai wewe Ngai we Ngai wanga muthamaki mũnene Nituigane wega Ngai witũ
arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Amũkĩra ngatho cia atumia arĩa marĩ nyũmba ĩno. Amũkĩra ngatho cia anake na airĩtu. Amũkĩra ngatho cia ciana nini Ngai witũ. Nĩtũragũtĩra ũmũthĩ. Nĩtũrakwambararia. We Ngai wa ngai ciothe. We Ngai wa ngai ciothe. We Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwakwambararia. Nĩtwagũthathaiya. Nĩtwagũtũgĩria. Thank you, Holy God. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩtwagũthathaiya Ngai. We Ngai wa ngai ciothe. Mũthamaki mũnene. Somebody, akikora niwe kondo Ngai agwekeire muhorera rohe omwera Ngai ndoigane wega muhorera rohe rwaku omwera Ngai ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Thank you Lord. Nĩtwagũtũgĩria Ngai. Nĩtwagũthathaiya Ngai. Nĩtwakwĩnyihĩria Ngai. Nĩtwoigane wega. We Ngai wa ngai ciothe. Hallelujah. Thank you Jesus. We love you Lord. We bless your name Lord. Hallelujah. Thank you nĩ rwa mawĩko maku marĩa twĩkĩire rũcinĩ rũrũ wega Mwathani. Thank you Ngai witũ nĩ kũmenyerera o ũmwe witũ Mũthungu mwega Ngai. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine Sunday ĩyo ĩrĩthirĩte nginya Sunday ĩno Mwathani. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai wa mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ Jehova. Thank you Ngai witũ tondũ nĩ ũrutithanĩtie wĩra hamwe maki. Thank you Ngai witũ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mũrungu mwega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Ona gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku to ũguo Mwathani. Nĩ kĩama ũtũringĩire Jehova. Nĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ wega. Nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani. Nĩ twakwĩinamĩrĩra Jehova. Tũgũtũgĩria tũiga wĩ Ngai wa mwanya Jehova. Rathima ũmwe witũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũgomania hamwe Mwathani. Tũgagũthaitha Jehova rũcinĩ rũrũ wega. Mehia mothe maria tukwĩhĩirie Mwathani tũtherie tu na thakame ya Mũrũguo Jesu Kristo tũrekere Baba tondũ tũrĩ ehia ona watuona Mwathani twĩ ciana ciaku Mũthamaki mwega tũiguĩre tha Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa mũthuri o wothe wĩ nyũmba ĩno Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa mũtumia o wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova. Thank you nĩ tondũ wa mwanake wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mũrungu. Thank you nĩ ũndũ wa mwana o wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũrehe Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ kwaria na ithuĩ. Thank you nĩ gũtũhotithia kũhihia rĩera rĩrĩ Mwathani. Thank you nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Baba. Tiga nĩ wokoretwo ĩmwe na witũ tũngĩrĩa gũthira Ngai. Tiga nĩ wokoretwo na ithuĩ tũtingĩrĩ haha Mwathani. Nĩ wega kĩhoti wa mothe Jehova. Tũrathime no tũiyũrĩrie na wega waku Ngai. Ũiharũrũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mũthamaki. Nĩgetha Ngai witũ warie na ithuĩ Ngai. Nĩgetha ũtũhũthĩre ta kĩĩga gĩaku Mwathani. Nĩgetha ũtũhũthĩre nĩ tondũ twĩ hekarũ yaku Mũthamaki. Tũiguĩre tha Mũthamaki mwega Ngai. Harũrũkia roho waku mũtheru Jehova. Nĩgetha thamake thĩinĩ wa ũmwe witũ Mwathani. Nĩgetha tawale thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Nĩgetha tawale thĩinĩ wa meciria
maitho-inĩ maitũ Mwathani, na nĩgetha tũikare twĩcirĩtio maũndũ maku mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Roho wa gũtwagagia Mwathani, roho wa gũtũrehere matũhũhũ twaũkĩrĩra na twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima mĩciĩ itũ Mwathani, nĩgetha ũrathime family o yothe Mwathani, nĩgetha ũtwarĩrie na njĩra nene Ngai, na nĩgetha ũtũhithanie na wendo waku Mwathani. Tũrĩ athuri na atumia Mwathani, ciana citũ Baba matu-inĩ, twĩnyihanagĩrie na twathĩkanagĩre Ngai, ũtũhe wendo ũmwe na ũrĩa ũngĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũkũgocithagie, ona nĩgetha twĩtĩkĩrĩkage nginya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Mĩciĩ ĩngĩaga thayũ Mwathani, kanitha waku ndũngĩrũgama, ona bũrũri waku ndũngĩrũgama, nĩkĩo twahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Mũthingu wekagwo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku, twetia ciana citũ ũthamaki-inĩ waku Ngai, na nĩgetha moke makũinagĩre, nĩgetha moke makũgocage, magũtungate Mwathani rĩu marĩ anini Mũthamaki mwega, ũmeheranĩrie na mĩtugo mĩũru Mwathani, ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũthire Mwathani, maũndũ moru marĩa mangĩka Baba mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ Mũthamaki, na nĩgetha ũtawale thĩinĩ wa ciana citũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Thank you tigani worokoretwo mwena witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũngĩrĩa gũthira Ngai. Thank you nĩ kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa ũturĩirie Mwathani. Thank you nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Thank you Baba itũ twarora Baba witũ bũrũri witũ nĩ ngirini Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngĩrahotire gwĩka ũguo tiga we Mwathani. Nĩkĩo nĩ twakwambararia na twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega, tũiga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, wĩ mũtheru nowe tu Ngai wiki Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ hananio nawe Ngai, we wĩ Ngai wa mwanya. Amũkĩra ngatho rũcinĩ rũrũ rwega, amũkĩra ngatho na gĩtĩo Mũthamaki mwega, nĩ wagĩrĩire atĩ ng'aragu rĩu nĩ gũthira Mwathani, mahiũ matigũkua rĩngĩ Mwathani, andũ aku tũtigũkua rĩngĩ Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura, nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ Mũthamaki. Nĩtũiga Baba thirikari itũ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩrathima president ũrĩa twĩnake Ngai, ona deputy wake na arĩa othe mathurĩtwo me rungu rwao Mwathani, o hamwe na family ciao ciothe twamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũmatongorie arĩ we na warie nao Mwathani, mahe kwĩnyihia Jehova na gwathĩka Ngai, mahe ũũgĩ na ũmohithanie na wendo waku Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ kũrĩ magitagĩra bũrũri ũyũ witũ Mwathani, marutaga wĩra wĩ guoya Mwathani, wĩra ũrĩ mogwati maingĩ Jehova, twamathiũrũrũkĩria othe na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha ũmagitĩre no meke wega Ngai. Ĩtĩkĩra kũrathima kanitha waku harĩa wothe warũma Ngai. Jesu witũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha waku Mwathani, twahanda kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, nĩgetha ũtũũre ũgocagwo na ũtũũre wambararagio Ngai wa matu-inĩ. Jehova ĩtĩkĩra gũthamaka Ngai, twagũthaitha. Tũkĩrathima athuri othe a kanitha Mwathani, twamarathima hamwe na family ciao ciothe Ngai, nĩgetha mekage wega no magitagĩre Jehova, nĩgetha twaranage hamwe nao magĩgũtungata Jehova, maheage kwĩnyihia na gwathĩka Mwathani, ũmatarage Ngai witũ na nĩgetha marũngarie njĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoera members ciothe Mwathani Jehova na family ciao ciothe Ngai, arĩa merutagĩra na njĩra nene magĩũka nyũmba-inĩ yaku theru Jehova, makerutĩra na indo ciao na maũndũ mao mothe Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmekaga wega Ngai, rathimaga wĩra wa moko mao Ngai, matikanage mũhothi Mwathani, matikanage indo cia gũkũrutagĩra Mwathani Jehova, na matikanage gĩa kũrĩa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhe kĩo gĩa gũgũtungata Mwathani, tũhe kĩo Mwathani gĩa gũgũtũũrĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa tungatĩria rĩo tũhete Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima hamwe na family ciao, ĩtĩkĩra kũmeka wega na kũmakinyĩria ũtugi waku Mwathani, ĩtĩkĩra Baba kũmaheaga hinya Ngai, nĩgetha mahote gũtooria mothe marĩa me mbere yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
twahoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ waku wa PCA Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathima na makĩria kanitha ũyũ wa Membure Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuĩka wega Mwathani, twahoya gũtuĩka kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ matakũmenyete Mwathani, twahoya gũtuĩka tawa ũrĩa ũigĩtwo kĩrĩma igũrũ Mwathani, na nĩgetha twarĩre andũ othe Baba mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie Jehova maũndũ mothe magĩrĩre thĩinĩ wa kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha itũũra rĩrirĩrie gũka nyũmba-inĩ yaku theru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Oya Mwathani ũtũthamakĩre rũcinĩ rũrũ rwega, tuĩka kĩambĩrĩria gitũ kĩega na gatagatĩ na kĩrĩkĩro, na nĩgetha Baba tũkũgocithie na tũkwambararie Baba, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Tũhoya igongona rĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, na nĩgetha warie na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũtungate ngoro citũ na meciria maitũ. Thank you nĩ ũndũ wa deacons othe Mwathani, arĩa Mwathani maratongoria Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Twarathima deacons othe Mwathani, getha tũhe kĩo Mwathani, na nĩgetha tũhotithie kũruta wĩra waku Mwathani. Twahoya tũhe wendo Mwathani, na nĩgetha tũhote kumagara, na nĩgetha tũhote kũruta wĩra waku ũrĩa mwega Jehova. Tũhotithie Baba, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru Jehova, na nĩgetha Ngai ũtũhũthĩra ũrĩa ũkwenda. Twarathima mũheani wa kiugo Mwathani, nĩgetha ũmwarĩrie na njĩra nene Ngai. Mũhũthĩre Jehova, na nĩgetha arie na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha tũigue na tũgwathĩkĩre Mwathani. Twĩna ciana citũ Baba wa matu-inĩ ciĩreka igeranio Ngai, kumia grade 6 na 8 na form 4 Mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmaharĩrĩrie na njĩra nene Mwathani. Wĩra wao ndũgatuĩke wa tũhũ mĩaka ĩyo yothe mathomete Mwathani. Twaria kũhĩtũka Mwathani igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Roho wa guoya Mwathani, roho wa kĩriganĩro Jehova, twaũkĩrĩra na twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoiga nĩ mekũhĩtũka Baba, na nĩ megũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria na twakwambararia. Twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Wĩ mũtheru Ngai, twarana hamwe na ithuĩ Baba, twagũthaitha. Kwĩna maitũ mataraigua wega mwĩrĩ Mwathani, twahoya Mwathani kiugo gĩaku Mwathani kĩmakinyĩre Baba matu-inĩ Jehova matu-inĩ, nĩgetha mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ me mathibitarĩ-inĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ Jehova, maririkane Ngai, nĩgetha mamũkĩre hinya mwerũ katika jina la Yesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwĩnyihĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Itũũra rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa praise and worship matũtwara wega, na rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Mwathani, na tũkwambĩrĩrio nĩ deacons. Deacons tũcokererwo nĩ kwaya. Deacons othe tumĩre tũgoce Mwathani. Tigai kwĩgucia, harakiceni. Karia mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, hero wĩra kũwonania rumaga Golgotha. Mote-inĩ tũragocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ.
Thank you kwaya. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana. Ciana. Na mekũhoerwo nĩ Elder Esther. Elder Esther, karibu. Si hiyo ona alimo Yes, God is good. Watoto simuangalie hapa. God is good and all the times. Wow. Si usalimie mtoto huyo mwingine, your neighbor. Msalimie, mwambie tunaanza our week. We are starting our week today or tomorrow. Sidio? Na tushangilie kwa this week. This is your week. This is our week. We will support you to the end. I request our chairman to come and say something about the week. Simpigie makofi. Makofi ya juu. Si anakuja. We love you, we love you. Thank you. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Even you look wow. Tunafurahi sana kuwaona. Hata kuona venye mko na nyuso zenye furaha. Wangapi walikuwa boarding school na wamefunga shule? Anyone like that? Very good. Tunafurahi sana kuwaona mmekuwa shule kwa muda na tunashukuru Mungu. So as Elder Esther is saying, wiki yenu Sunday tutakuwa na church school Sunday. Okay? Na wiki ya church school inaanza siku ya kesho. Kutakuwa na activities ambazo mtakuwa nazo during the week. Then on Sunday kutakuwa na climax hapa kanisani. Itakuwa siku ya kusherekea na kufurahia church school. Na ile theme ambayo mko nayo ama maneno ya kuwaongoza yanasema anointed to overcome, kwamba tumepakwa mafuta tuweze kuwa washindi. Kwa hivyo nyinyi ni washindi. Fanya hivi, anaseme mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi. Alafu hiyo theme inatolewa katika kitabu cha Philippians 4 verse 13 ambayo inasema I can do all things through Christ who strengthens me. So Philippians 4:13, let us say together, I all things through Christ who strengthens me. Okay? Kwa hivyo God can strengthen you to do all. Kama ni masomo unaweza kuwa overcomer kwa sababu God can strengthen you. Okay? Kwa hivyo sasa hii wiki nakuja mujione nyinyi ni overcomers because Mungu wako na nyinyi kuwatia nguvu, ku strengthen you. Na ndio tunataka ku launch hii wiki yenu, mkuwe na uongozo wa Mungu na walimu wenu watawapangia activities. Kanisa tusimame tuweze. Elder Esther unaweza kuja tuweze kuomba. Tunaweza sema Apostles Creed, alafu Elder Esther ataomba na ombee wiki. Tutasema na Kikuyu. Weka ya Kikuyu. Hii ni service ya Kikuyu. No gututongoria na Gikuyu. Witikio. Gikuyu gituikete Kigiriki. Sawa, rekei tukimutongorie. Ile kweli. Rori atirwebo. Njetigetie ni witikio. Nito maandiko tu. Bwana asifiwe. Ni macho. Na ni wega gwitikira hario ukinyite. Twambiririe. Siketie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai wothe, nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Ngai na twakwambararia Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ hinya na ũhoti wothe nĩ waku Ngai. Tũgũkena mũno Mwathani twĩ gũkũ na ciana citũ Ngai. Jehova Ngai, ona arĩa me mĩciĩ, ona arĩa Ngai witũ maraciarwo, ona arĩa Ngai witũ mataremenya Mwathani, tũgagũthaitha Ngai witũ mwega nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengio nĩ ũndũ wa Mwathani wĩtĩkĩririe moke nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha Ngai witũ mathiĩ na mbere kũrutwo, ona makĩũhĩgaga, ona makĩnenehaga, ukimendaga na makiendagwo ni andu othe athĩ ĩno Mwathani. Twahoya Mwathani ciana ici thiĩ na mbere gũthomithio maũndũ mega, na nĩgetha Ngai witũ marĩ anini ona magĩkũra Ngai witũ mathiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku na gũkĩnyita, na nĩgetha Ngai witũ mateithagie maũndũ-inĩ me mothe Mwathani. Tũgũkena nĩ ciana ici Mwathani, nĩ kũrĩ me standard 6 ona nĩ kũrĩ me standard 8 ona no kũrĩ angĩ Mwathani marĩa matarĩ haha mareterera gwĩka igerio rĩa form 4. Othe Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka twĩ thĩinĩ waku. Twamahoera kũhotanĩrwo nĩwe, twamahoera Ngai witũ kũgĩa na grades iria ciagĩrĩire, na nĩgetha Ngai witũ thiĩ na mbere kũmatongoria. Twarathimithia arimũ ao guoko-inĩ gwaku, meke wega no matungatĩre Ngai, nĩ tondũ Baba mwega ũtwaranaga na ũndũ waku kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩrĩro. Matungatĩre Ngai magĩtungatĩra ciana ici Mwathani, maheage ũũgĩ, maheage ũhoti, maheage kwĩnyihia Mwathani, na nĩgetha ciana ici cionagĩre wega waku. Nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Watoto mbarikiwe, muende kwa class na Mungu aendelee kuwatembelea. Thank you. Karibu registrar.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hindi ciothe, ona riu ni mwega na turaga ari mwega. Nature ya Ngai ni kwagira, kana unduire wa Ngai ni kwagira. Majina yangu naitwa Kabiru na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Namfurahia kwa sababu amekuwa mwema kwangu na nimeona akiwa msaada wa karibu katika maisha yangu. Ningetaka kuchukua hii nafasi kuwakaribisha katika ibada yetu ya pili. Musikie mkiwa mahali ambapo panafaa, muigue muri hale hagireire, tugithina mbere kuhariria ngoro citu kuigwa ria Ngai atuhariirie muthenya wa umuthi. Ni tukwenda kumenya kana kwina andu matucereire no korwo nduthomaga hamwe na ithui, na nĩ tũitũ rĩa gũthoma hamwe na ithui. Nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka gũkwamũkĩra nigetha wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, na no tũkũhoe ũrũgame kama uko hapo. Na thank you. Naona tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Thank you. Tuko na mgeni mwingine pale, thank you, God bless you. Tuwapigie makofi mazuri. Kwaya, situkaribisha wageni wetu kwa sababu wametutembelea. Karibu, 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 karibu. Ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Twawapenda, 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 twawapenda. Ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Hallelujah, hallelujah, amen. May God bless you. Na ndoto wangu twaitwa kwa kuthoma hamwe na ithuĩ, na tukwenda kumwacua PCA Assembly ni kundu kwega. Ũgĩkorwo ũkĩte gwetha kũrĩa ũrĩthomaga, we want to assure you that PCA Assembly is the place to be. Ũgĩkorwo ũkĩte gũthoma, ucoke kũrĩa ũikaraga, tukwenda gũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, na no tũkũmũringĩrĩria twarĩkia gĩthomo tucemanie na harvest, twaranĩrie makĩria, tumenyane na tunyuanĩre gĩkombe gĩa cai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũtugĩte nakĩo. Garũrũkĩra jirani yaku umwĩre karibu katika ibada yetu ya Kikuyu, na umurie agĩtagwo atia, no umurie athomaga district ĩrĩkũ, ona no ũkĩmũrie mahoya kwanyu mũthomaga rĩ, na no nĩ ũthiaga fellowship, tondũ kũu nĩ kwa andũ mathiaga kũhĩganĩria. Mũrie fellowship ĩrĩgĩte rĩ we. Nĩ wega kũranagia na nĩ wega gũikaraga ũrĩa kanitha ĩrenda tũikare, tondũ tugaga fellowship nĩ njega na nĩ tũraringĩrĩria nginya amen metĩkĩre gũthiaga fellowship. Gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ fellowship ĩkoragwo ĩrĩ ya atumia atheri. Fellowship yabangirwo nĩ kanitha wa PCA ĩrĩ ya members othe, na makerwo after every week kana gatagatĩ ka wiki magacemanagia nĩgetha magekĩranaga hinya. Koguo no ngũiguĩre tha ũngĩkorwo ndũrĩ handũ ũthiaga fellowship, no ũngĩkorwo ndũrĩ na handũ wĩna ũrĩ district, gĩthomo gĩathira ũke ngũhe district ĩrĩa ũrĩthomaga. Ũgĩkorwo hihi ndũrĩ waheo district na ndũrĩ district yaku nĩ ĩrĩkũ wokire na wĩ mũgeni, ukuje na tutakuelekeza mahali ambapo utakuwa unaungamana na wengine, na ili safari ambayo tuko nayo ikuwe nyepesi. Ngai wa moyo mũrathime ona tondũ wa gũkaga gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, na may God bless you. Twina apology ya one of our elder Samuel ndarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ athĩte igongona rĩa presbytery. Twina igongona rĩa presbytery ya Loiro Presbytery, tondũ parish ya Mũrera nĩ ĩratũrwo ĩtuĩke parish igĩrĩ, na ĩrĩa ĩgwatũrwo ĩretwo Magomano parish. Nĩkuo elder Waweru athiĩte gũtũwakilisha. Parish ya Mũrera parish ĩgĩatũrwo ĩgĩe na Magomano parish, na ithuĩ no tũrakĩharĩrĩria tondũ na ithuĩ tũgĩkirie o hakuhĩ gwatũrwo tũtuĩke parish, na ũhoro ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũkinyanĩria. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩatongorio nĩ deacons, na nĩ matũtwarĩte wega, na no magũtũtongoragia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na nĩ matũtwarĩte wega. Tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega. Thank you. Mũthenya wa Kiumia gĩthomo gĩakorwo gĩgĩtongorio nĩ gĩkundi gĩa Church School, o toguo mona makĩraunci wiki yao, makambĩrĩria wiki yao mũthenya wa rũciũ, na marigĩrĩrio ma ũhoro nĩ mũthenya wa Kiumia nĩrĩa magakorwo makĩ observe kiumia kĩao. Koguo tũkwenda kũringĩrĩria aciari mũthenya wa Kiumia moka mwĩbangĩte, tũnyitĩrĩre ciana citũ, tondũ ciana ici
itire na kundu cionaga mbeca matina kindu makoragwo nakio kana handu monaga giking'otore inyue ni inyue mukurugama hamwe nao koguo tukwenda kumurigiriria ati o muciari wothe kana wina kana ga church school kana nduri ithuothe turi ageni a church school na muthenya wa kiumia toka twihaririirie kumanyitirira netha maundu maria mabangite megie uhoro wa ciana na program ciao ikorwo cigikinyanira na nitukuhoya Ngai ni akumuteithia ni akumurathima na indo nigetha kuria muguthie gukituike kwa kumia nigetha muthenya wa kiumia mugatwehera indo cia guteithia gikundi gia church school nene marari mu request aciari mukarekereria ciana cianyu muthenya wa kana thaa 8 tondu mena maundu mahaririirie ni magoka kwihariria tondu wa muthenya wao na tukuhoya timwetikiri kuma ladies na nigetha magakorwo makihingia maundu maria mabangite kuma Women's Guild ni mahaririirie mataro ma airitu aria maokorwo makirikia kirathi kia kanana kana alternative rite of passage ya airitu aria mareka class 8 na igakorwo kuria kanitha witu wa Kamiti Kona na ni kuma mweri 5 nginya mweri 9 naguo mweri 8 ni wakoragwo na mentorship program ya gutara airitu aria marikirie kirathi gia kanana kana aria maraingira kirathi kia form 2 kana gwika follow up kumenya uria mahana na maundu maria maragerera ni gwakorwo na that follow up seminar mweri 8 mweri uyu tuthiite wa December na ni kuria Kamiti Kona na tukero marihi ni 4,000 tu peke yake na nakio gikundi gia PCMF nikihaririirie irua ria imwana nario irua riri gakorwo guku gwitu PCMMBRI na ni kuma mweri 4 nginya mweri 14 kowe wina mwana wa kahi urarikirie kirathi gia kanana ni wega wiyandikithie kugerera ofisi ya PCMF kana wiyandikithie kugerera ofisi ya secretary office Josephine na uhoro ucio ni ukorwo ukiri mwega irua ria imwana rirarihio ciringi 12,000 peke yake na ni maundu mothe inclusive of everything na nitui ni magakoma na hinda riega nitugakorwo na mucemanio wa LCC meeting muthenya wa Juma na ni Juma mweri 3 mweri wa 12 o mwaka uyu tukiri wa 2022 na LCC itwikambia thaa 1 cia rucine na nitukumuhoya official ya ngoro na iria njero ira marigiririo wira muthenya wa ira niyo magoka muthenya mucemanio wa LCC meeting na tutikamuiga tugenda gukorwo tukiri kumuohora tene ngetha andu mahote guthie mawira-ini mao koguo ni tukuhoya ikundi ciothe ofisi iria irariho mbere na iria iraingiririo wira muthenya wa ira mwitikire goka LCC meeting muthenya wa mweri 3 twina uhoro wa gucokia ngatho kuma kuri family ya Karothiro Ndungu ni makwenda gucokeria kanitha ngatho ona hamwe na members othe na hamwe na district ya Bethlehem na hamwe na elder wao elder Muigai na hamwe na mucungaji witu Reverend Wachira ntondu uria mwamanyitiri hindi ria matigitwo ni baba wao makauga ni makegerigirio ni wendo ucio uria mwamonirie na makauga makamuhoera ati muroturia wendo ucio na Ngai wa moya murathime ni ngatho kuma kuri family ya Karothiro Ndungu ntondu uria mwamanyitire hindi marakota mari na hinda ria ihoru ni mwamukira ngatho icio thank you twina uhoro wa fellowship program ihana tau Kiambu Road mugathoma gwa cucu wa Afufi na Bethlehem muguthoma kwa Mr and Mrs Wilson na kuo Tumaini mugathoma kwa Mother Wambua Gitothua South mugathoma kwa Mr and Mrs Lofe muthenya wa kiumia twakorwo na githomo kimwe kiria gikambiriria thaa 2:30 ni tondu wa kiumia kiu gia church school nigetha tukitumahe enough time ya gwika maundu mao koguo ni wega gukinyirie ndumiriri no kuri mundu ucio ngi mugithomagana kana wa district yanyu that coming Sunday we only have one service which will start from 8:30 twina kimenyithia kia uhiki na ngugithoma uria kihana marriage ban the blessing and registration of a customary marriage. There is a purpose for the blessing and registration of a customary marriage between Mr. Daniel Macharia Kanini of PCA Regis,
Committee Parish and Mrs. Phoebe Ludwa-Boy Mogo of PCA Religious Committee Parish. If anyone here is aware of any lawful impediment to the blessing and registration of this marriage, should declare so before the date of the wedding. There being no valid objection, the two shall be joined in a holy matrimony on 10th December 2022 at PCA Membry Church at 10 a.m. This is the second reading, date 27 November 2022. God bless those who are about to be joined in a holy matrimony. This is from Reverend Harrison Washira, the parish minister, Committee Parish. Wa mwisho ni PCMF mena breakfast meeting muthenya wa kiumia na ni thaa imwe ya rucini. So kindly all the men nitwetikire goka mucemanio wa PCMF breakfast na nitukarathimwo. Wa mwisho ni ati mbura no irathi na mbere na kuura na ndi kana hihi we urekata na uria mbura iraura, ndi kana wina handu ha kugethera mai tondu rimwe nyonaga kuuraga andu makerorera mai magatherera magathi iria-ini na andu makariganirwo uhoro wa gutega mai makariganirwo kwindi kurarite. Koguo my concern no kuringiriria andu twitikire kuhanda miti. Ona ikorwo ni handu ha kuhanda muti na gicagi kwanyu ni hari handu ungihanda muti, tumira mamu wanyu mbia ka baba wanyu mbia umwire agure miti, na wathie December ukamwira akwoni haria ahandire miti. Na ni wega tutikire kuhanda miti tondu twahota kurora environment itu nayo ni guturora tondu maundu maria turona guku ni tondu wa kurekereria environment itu. Ona iko ni broti haria wikaraga ri handa muti wa avocado ukariaga makorobia ni tondu Ngai atuhete ihinda riri ya mbura tumihuthire wega. God bless you. No wega registra o mundu ni anyita haria he hake na mahinda ma tukugia na ihinda ria muhothi. Tutongorio ni Elder Joyce. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni ihinda ria kuhaririria indo iria tureheire Mwathani, na nĩ ngũria andũ arĩa mena tithe moimire haha mbere, acio angĩ tũkĩharagĩrĩria indo citũ. Mbaca ndĩraciona ciĩkũu ũguo rungu rwa itĩ. Warĩkia gũkĩharĩria ũkarũgama na igũrũ. Now tithers na arĩa mena thanksgiving moimagĩre mbere. Tusimame. Angĩkorwo hatirĩ na mũndũ wĩna tithe, rekei tũhoe. Nĩ tũgũkũnyihĩra mũno Mwathani na tũgagũtĩĩa. Rucinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩ cihũrĩtwo nĩ wendo na ngatho nyingĩ iria Mwathani Ngai ithe witũ ũtwĩkĩire maũndũ matũgegetie mĩtũrĩre-inĩ itũ, gũtũrĩithia, gũtũgitĩra, ona gũkorwo tũhete mweke ta ũyũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Tũtingĩkuo ũndũ ũcio ro ũguo Ngai, tũramenya kũhũthĩkĩte tha ciaku. Rĩu nyingĩ ona gũkorwo tũmenyereire wiki ĩyo yothe, ona moko-inĩ maitũ ũgatũhe indo twekĩra mbahaca Ngai, na nĩgetha tũkũrehere Jehova Mũthamaki. Nĩ tũgũgoca rĩtwa rĩaku tondu mahinda maya nĩ maritũ, no ithuĩ Ngai no ũtũrũmbũĩtie. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ ũtariĩ tawe. Ndarathimithia ciana ciaku ici Mwathani Ngai cinyitĩte mbahaca na moko mao, ona arĩa Ngai ithe witũ matarĩ na kĩndũ mangĩkũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũramenya atĩ tũheaga Ngai ũtũrathimaga, ona arĩa matarĩ baba itũ no ũkũmarũmbũia, na nĩgetha mũthenya wa Sunday Jehova Ngai magakũrehere kĩndũ nyũmba-inĩ yaku. Na arĩa menacio baba twamarathimithia harĩwe, thiĩ na mbere kũmonekanĩra, thiĩ na mbere kũmatuga Mwathani. Twarĩria mawĩra maitũ mangĩrogĩa na muoyo Mũthamaki. Twarĩria mawĩra marĩa tũrutaga baba witũ,
kiria giothe kiriukaga moko-ini maitu kingirotwikaga uteithio munene na gitikae Jehova Ngai kwanangagwo ni uria muru nikio ni twaruma memenyi ciothe na maundu mothe magitumwo ni Saitani kunyarira irathimo citu twamokirira mothe mage hinya thiini wa ritwa ria Jesu na riu twatangatha ati turi arathime aku Ngai wira wa moko maitu ni murathime kirio turathimite nakio giothe ni kirathime na Jehova Ngai gutire hinya no mo wa Saitani ukuhota gucietiria in Jesus mighty name nikio ni twagucokeria ngatho na ni twagutia Jehova Ngai turathime tuonekanire maundu-ini mothe na riu twakwirekereria thie na mbere gutuonekanira na gutwika maundu mega tugikurutira twahoya Ngai ithe witu indo ici tukuruta cingirothie gutherema wira-ini waku Mwathani cingirotwika kirathimo kuria guothe iguthie muthamaki wa muoyo na nigetha wira waku uthie na mbere Jehova Ngai utiagwo na ugocagwo ni tondu wa wira waku Mwathani ni twagigucokeria ngatho na twahoya uturathime tugiciruta na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Tuguthie na district Tumaini district Macedonia Gitodhua North and Flyover district. Tumaini Macedonia Gitodhua North and Flyover district. Flyover Kiambu Road meharagiririe Kiambu Road soaring in the shadows, fearing neither clouds nor winds chilling breeze. Ithuĩ no tucoke haria thutha Kiambu Road Canaan district Gitodhua South and Bethlehem. Canaan Bethlehem na Canaan. Bethlehem Bethlehem going forth with me, sowing from the Master, for the lost are staying, our sins on the graves. When our weeping's over, they will bid us welcome. We shall come rejoicing, bringing in the sheep. turudi nyuma Gariri district Juda Githogori East. Come rejoicing, Gariri district the sheep. Juda district Githogori East. We shall come rejoicing. Jerusalem stroke Spring Forest stroke Jerusalem and Githogori West. Githogori East Sowing seeds of Githogori East. sowing in the noontide and the dewy eve. Spring Forest The harvest and the time Githogori East Githogori we West. shall come rejoice. Nobody from Githogori East. The sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. Tusimame. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Twarehe maja, twarehe maja, tugakena muno twamurere. Twarehe maja, twarehe maja, tugakena muno
ikarai thĩ, Ngai amũrathime amwĩke wega na muonekanĩre wiki ĩno tũrambĩrĩria rũciũ na njĩra nene. Nĩ ngwĩta chairman na nĩgetha atwĩre ũndũ enaguo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe Ngai akoragwo mwega. Elda Jeta nĩgetha ndĩmũmenyithie atĩ nĩ harĩ ũmwe witũ etagwo nyina wa Maina kana mama Eric Oso, aikaraga haha Kĩanda na akoragwo district ya Spring Valley stroke Jerusalem. A week ago nĩerega kũhĩrwo nĩ nyũmba, nyũmba yake ĩkĩnyita mwaki na ĩkĩhĩa, tuge kuma na igũrũ mwena ũmwe gũkĩhĩa biũ, harĩ na mwaki mũnene mũno. No andũ arĩa makĩrĩho nĩ mageririe gũtangĩra na zimamoto igĩtwo igĩũka na mwaki ũcio ũgĩcontainwo, no nĩ wacinire indo na nyũmba nĩ yathũkire tondũ ona nĩ yahobokire na igũrũ, kuma na igũrũ. Sunday mabangĩte gũkorwo na harambĩ nĩgetha anyitĩrĩrwo, na ithuĩ ta kanitha nĩ twĩrutĩire kũrũgama nake, nĩ mũmemba witũ, na koguo nĩ tũrona arĩ wega Sunday tũgĩũka twĩharĩirie nĩ tũgakorwo na kĩondo haha, tũcokanĩrĩrie kĩndũ, tũcoke kĩrĩa tũkona nĩ tũkona ũrĩa tũkuongerera kuma kũrĩ LCC kite nĩgetha tũgathi kũrũgama nake. Ithe ti wega ũguo? Rĩu ningĩ district yake nĩ bangĩte mahoya kũu kwao Friday hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe, na no tũrie arĩa mangĩhota gũthi kũnyitanĩra na district ya Spring Valley Jerusalem magakorwo kuo. Koguo reke tũrũgame nao na mahoya, tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ watuĩkire injured thĩinĩ wa mũtino ũcio, no nĩ atĩ Ngai nĩ amatharire na akĩmahonokia. Rĩu mũndũ nĩ njũĩ mũreyũria ciũria nyingĩ, mwaki waumire kũ? Mwaki watuĩkire nĩ thitima kuma na nja harĩa connectĩire nyũmba, nĩho hagĩire na sparks icio nĩcio ciakirie mwaki, koguo nĩguo mwaki ũcio wagĩũkire. Tũrũgame na family ĩyo Sunday tũkiuke twĩharĩirie, na Ngai amũrathime mũgĩe na kiumia kĩega. God bless you. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, rĩu tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere nĩ Mr. Hunja na rĩa kerĩ nĩ Ann Njoroge, nĩ megũtwĩra harĩa tũgũthomerwo. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. O toguo mwerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Samueli wa kerĩ 9 kuma 1 nginya 12. Na niĩ ngũmũthomera rĩtwa nĩ Isaac Kimani wa Hunja, nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rekei tũthome. Nake Daudi agĩkiũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata imwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ nayo yetagwo Ziba, nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Na ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe
utigarite ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Nake Ziba ekira muthamaki atiri, Jonathani ena murio umwe atigiirio, nake ni mundu uthuaga. Muthamaki akimuria atiri, mundu ucio hariu? Nake Ziba agikira muthamaki atiriri, ari kwa Makilu wa Mieri mucii o kuu lo Debari. Hĩndĩ ĩyo muthamaki ti Daudi akirekania, akimugirithia, akimurutithia mucii wa Makilu wa Mieri o kuu lo Debari. Nake Mephibosheth ucio wa Jonathani wa Saulu agithie agikinya he Daudi, akigwithia, akiturumithia uthiuthi, akimwinyihiria. Nake Daudi akiuga atiri, Mephibosheth. Nake agicokia nie uyu ndungata yaku. Nake Daudi akimwira atiri, tiga gwitigira, ni undu ti itheru ni ngugwika maundu mega ma utugi ni undu wa thoguo Jonathani, ona ni ngugucokeria githaka gia thoguo Saulu giothe, nawe ugutura uriagira irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Nake Mephibosheth aikiinamia akimwinyihiria, akiuga atiri, he nie ndungata he nie ndungata yaku ndi mundu wake, ati nikio wendete kundora o nie ndariĩ ta ngui ngu. Hĩndĩ ĩyo muthamaki agĩta Ziba ndungata iyo ya Saulu, akimira atiri, indo ciothe iria ciarĩ cia Saulu ona cia nyumba yake yothe ni ndacihe muru wa mwathi waku, nawe niwe uri murimagira migunda mwina ariũ waku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo umainukagie mucii, nigetha muru wa mwathi waku onage irio cia kuria. No riri Mephibosheth muru wa mwathi waku aririagira irio metha-ini yakwa hindi ciothe. Nake Ziba agikorwo ari na ariũ ake andu 15 ona ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba akira muthamaki atiri, o ta uria maundu mothe matariĩ maria ukunjatha nie ndungata yaku, we muthamaki uyu mwathi wakwa ri, uguo noguo nie ndungata yaku ndirikaga. Na hau horo wa Mephibosheth muthamaki akiuga atiri, aririagira irio metha-ini yakwa o tari mundu umwe wa ariũ a muthamaki. 12 niguo wa mwisho. Nake Mephibosheth ari na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andu othe aria maturite mucii wa Ziba magigituika ndungata cia Mephibosheth. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tukuriona from Petro wa mbere 2 kwambĩrĩria 9 nginya 10. Na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann Muthoni wa Njoroge, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rekei tuthome hamwe. Namba cia gũtara nĩ 1379. Rekei tuthome hamwe. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya muthamaki,
ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. 10 kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Mwathani agocwo na arathime mathomo make. Ngai athomi acio erĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 449 icio njerũ na icio ngũrũ nĩ 351. Ndũkahĩtũke Mwathani. Kĩbungo kĩmwe na chorus. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩrega, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke Jesũ, Jesũ, ũnjiguĩrega, ũgĩcerera arĩa angĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa twahoya kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ mũthamaki mwega atĩ ndũgatũkĩhĩtũke ona ihinda rĩrĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũgomithanĩte thĩiniĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tondũ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre oro ũmwe witũ. Na toguo twaina Ngai na kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ twahoya ndũgatũhĩtũke. Tũgwetereire waranĩrie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩ ũrĩ na kiugo kĩa oro ũmwe witũ. Ũkĩhũthĩra kwarĩria ndungata ciaku magomanĩte thĩiniĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ndahoya ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũre na nĩguo ũrĩa wothe ũkwenda tũigue Mwathani, tũigue kũhĩtũkĩra niĩ na ũkĩmarĩria ndahoya kwarĩrio nĩwe na nĩ thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgeithanie iyo kumia mũno Jesũ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega kiumia gĩkĩ kĩa mũico kĩa mweri wa 11 na tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ mĩeri iyo yothe. Tũrete kũnina mweri wa 11 tũingĩre mweri wa Dithemba na twarora kũrĩa Mwathani atũrutĩte no tũkona wĩhokeku wake. Koguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũgocera Ngai na kũmũtĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Njĩtagwo Zakari Gĩciri, makĩria nĩ nyenda Kristo tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ angenetio na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũndua matigari make. Nĩ kwenda tũingĩre kiugo-inĩ nĩguo tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere kuma Samueli wa kerĩ gĩcigo gĩa 9 mũraini wa 1 nginya mũraini wa 12 na rĩu ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩa twathomerwo kuma kwĩ Petero wa mbere 2:9 na 10 na nĩ tũkũthomeirwo kiugo kĩrĩa gĩtũtongoretie gĩkumĩte thĩiniĩ wa Koherethu 1:3 gĩcigo kĩa 1 kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ngwenda kwaria ũhoro wa rĩrĩa ihinda rĩaku rĩakinya kana rĩrĩa ihinda rĩaku rĩoka. Na maandĩko twathomerwo thĩiniĩ wa buku ya Samueli wa kerĩ nĩ twathomerwo ũhoro wa rũgano rwega mũno, rũgano twanaigua na rũgano twanaria ũhoro waruo andũ manathoma rwa mũthamaki wetagwo Daudi na mũthamaki wetagwo Saũlũ. Na nĩ tũĩ wega atĩ Saũlũ nĩwe warĩ mũthamaki wa mbere wa bũrũri wa Isiraeli. Na rĩrĩa Saũlũ athanire na agĩathana atekũringana ũrĩa Ngai atendete, nĩho Ngai amweheririe
na niho Daudi oire thamaki. Na nitũĩ wega atĩ Daudi kwamũrwo kwa Daudi amũrĩtwo arĩ kamwana kanini mũno na agĩikara ihinda inene, na amũrwo tondũ oire ũthamaki amũrwo kahĩĩ kanini. Mũkũririkana rũgano rũu atĩ amũrirwo na arĩ rũũru-inĩ na ariũ a Jesi rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli erirwo athiĩ nyũmba ya Jesi na nĩguo athiĩ agaitĩrĩrie ũrĩa wathurĩtwo nĩ Ngai maguta. Na rĩrĩa ariũ othe a Jesi mokire gũkĩoneka gũtirĩ ũrĩa Ngai athurĩte, no gũcoka gũkĩririkanwo nĩ kwarĩ kahĩĩ karĩ rũũru, na mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩkiuga goke, na hau nĩho Daudi okĩire, na Daudi agĩitĩrĩrio maguta. No aitĩrĩrio maguta acokirio o gũthiĩ na mawĩra marĩa make arutaga, na agĩthiĩ na mbere na maũndũ make, na nĩ acokire agĩthiĩ nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, mũthamaki wetagwo Saũlũ. Na nĩtũĩ wega atĩ Saũlũ arĩ na mũriũ ũmwe wetagwo Jonathani, na Saũlũ arĩ na ũiru mũingĩ mũno na nĩ acaragia njĩra o yothe ũrĩa angĩũraga mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Nĩ maita maingĩ ona hĩndĩ kũririkana hĩndĩ aikĩirie Daudi ti mũno Daudi akĩrĩgita nĩ tondũ nĩ arĩ na ũiru mũingĩ mũno. No mũriũ wake wetagwo Jonathani, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi athire kuo makĩendana mũno, na ngoro ciao igĩtonyana na makĩgĩa na ũrata mũnene mũno, na makĩgĩa na kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jonathani nĩ endire mũndũ ũgwĩtwo Daudi mũno. Na rĩrĩa ithe Saũlũ abangaga ũhoro wa kũũraga kana gwĩka mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũũru, mũriũ wake wetagwo Jonathani nĩ athiaga akamũhithũrĩria thiri, nĩ tondũ nĩ matonyanĩte mũno. Na rĩu harĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahinda mathiĩte, na thutha wa Saũlũ, tondũ maandĩko matwĩraga Saũlũ makuire hĩndĩ ĩmwe na mũriũ ũgwĩtwo Jonathani makuĩrĩire mbara-inĩ. Na rĩrĩa makuĩrĩire mbara-inĩ, rĩrĩa mũirĩtu kana ũrĩa waroraga mwana ũmwe wa mũndũ ũgwĩtwo Jonathani ũyũ wetagwo Mefiboshethi, rĩrĩa aiguire ũrĩa kwahanĩka, agĩtenyera mũno nĩguo athiĩ athare mwana na nĩguo more, nĩ tondũ mũtugo ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mũthamaki angĩaingĩrire wathani-inĩ nĩ kweheria eheragia rũrĩrĩ ruothe rwa mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. No ta ũrĩa mũrona maũndũ magĩthiĩ ũmũthĩ nĩ atĩ rĩu kwagĩa na mũthamaki mwerũ thĩinĩ wa thirikari, agĩaga na andũ ake arĩa akũrũma arĩa a mũthamaki ũrĩa arĩho akameheria, akagĩa na andũ ake. Na ũguo noguo gwatũraga hĩndĩ ĩyo ya tene, nĩ atĩ mũthamaki angĩaingĩrire kĩrĩa ekaga eheragia kana eliminataga andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩyo yothe. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Jonathani makuĩrĩire mbara-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi arĩ mũnini mũno tondũ arĩ na mĩaka 5. Na rĩu mũirĩtu ũrĩa amũroraga agĩthiĩ agĩtenyera nĩguo athiĩ amũthare, amuoe nĩguo more na nĩguo meherere, tondũ nĩ mamenyaga rĩu ũndũ ũcio ũngĩ no kweherio mekweherio. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Samueli wa mbere, mũraini wa Samueli wa 2 Samuel chapter 4 na verse 4, nĩ ũkuona ũrĩa mũirĩtu orire na akĩũrĩra eriũrĩro-inĩ kwa mũtino, mwana akĩmonyoka akĩgwa. Na rĩrĩa mwana wamonyokire akĩgwa mũgwĩtwo Mefiboshethi akĩonja magũrũ merĩ. Nonja magũrũ merĩ, maandĩko matwĩraga acokire akĩũrĩra na magĩthiĩ gatũũra karĩ kũraihu mũno getagwo Lodebari. Na kũu akĩgĩa mũndũ, agĩthiĩ mũndũ tarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ wamenyaga atĩ arĩ atuĩke wa nyũmba ya ũthamaki, no rĩu haha nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, rĩu no nginya angĩetharire ahonokie muoyo wake. Na agĩikara mũno matukũ maingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mwana mũnini, hĩndĩ ĩyo atuĩkire kĩonje. Na rĩu mahinda maya hau twathoma Daudi akĩũria, tondũ verse 1 nĩraiga atĩ nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Mahinda maya Daudi oragia kĩũria gĩkĩ kana oragio, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi arĩ nĩ wa mĩaka 20. Koguo nĩ aikarĩte mĩaka 15, gũtarĩ kũndũ kũrathiĩ, ariganĩirwo na maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa gwathire. Nĩ tondũ rĩrĩa orire na rĩrĩa athire kũndũ gwĩtagwo Lodebari rĩarĩ itũũra rĩarĩ ihiũ mũno, kana kũndũ kwarĩ gũtakũraga kĩndũ,
kwari Awistirad, kwari itura ria riganirite gutiari na communication, koguo kwari kundu kwari na umu muno, na kwari kundu gutari na kindu kingionekire. Na ironekania akiuma nyumba ya uthamaki kundu kwa ari na angiate atikite muno, kundu ari na igweta inene muno, kundu ari na maundu maingi muno na ari na gweterera kunene muno. No agithii itura riretagwo etagwo Lodebari, na turona mundu gwitwo Mephibosheth aimire kuma muthamaki ni kana leini wa raini ya uthamaki agithii kinya agituika mundu wa thi muno. Na mahinda magithii na gugithii, no mundu gwitwo Daudi aririkana kirikaniro marite na marikaniire na mundu ugwitwo Jonathan. Niho akinyire akiuria ni kuri mundu utigarite wa nyumba ya Saulu niguo ndimuonie maundu ma utugi ni undu wa Jonathan, ni tondu woria manyitanite na kirikaniro kiria marire. Na mandiko maratwira ni hari ndungata imwe yatungataga yari ya nyumba ya Saulu yetagwo Ziba. Na riria muthamaki Daudi orio kiuria kiu agikiuga ni kuri na mundu ni kuri na mundu umwe thiini ugithoma muthini wa gatatu riga atiriri, nake muthamaki akiuria atiriri, kai hatari mundu ona umwe utigarite ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Nake Ziba agikira muthamaki atiri, Jonathan ena muriu umwe atigariirio, nake ni mundu uthuaga. Mwathani arogocwo. Ni ukuona ria mundu uyu ara describe mundu ugwitwo Mephibosheth ati ni ari na mundu no ni athuaga. Mandiko thiini wa Githungu maiga he is a cripple. Daudi agitumanira na akiuga mundu ucio arehwo thiini wa nyumba yake. Na riria mundu gwitwo Mephibosheth okire agiuka ainainite muno, ni tondu ndamenyaga mubango uria mundu ugwitwo Daudi ari naguo iguru ria muturire wake. Na nikio riria okire ainainite agiuka akimuinamirira akimuturiria maru, nake Daudi akimwira ndugetigire. Mwathani arogocwo, ndugetigire. Na agicoka nake Daudi akiuga akira Mephibosheth, nake agicokia atiriri, ni uyu ndungata yaku. Nake Daudi akimwira atiriri, tiga gwitigira, ni undu titheru ningugwika maundu mega ma utugi ni undu wa thoguo Jonathan, na ngucokerie githaka gia thoguo Saulu giothe, nawe ugutura uriaga irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Riria okire ena guoya muingi muno, muthamaki akimwira ndugetigire, tondu hihi kuringana meciria na matanya maria mundu gwitwo Mephibosheth ari namo, tondu ni atumanirwo ni muthamaki na ni oy mutugo uria wathiaku hindi iyo, hihi ni angieciririe arenda kweherio biu niguo ndakanone kana ndakanaiguike nyumba-ini ya unene. No ucio tiguo mubango uria mundu ugwitwo Daudi ateithitio ni Ngai ari naguo, ni tondu Daudi ni aririo ni Ngai na aririkana mwihitwa, na aririkana kirikaniro marite na mundu gwitwo Jonathan, akiuga no ende gwika maundu ma utugi na akinyanirie uria marikaniire. Riria ihinda kana kimera giaku giakinya, ni tondu tutungataga Ngai wa kimera, na Ngai ni ari imera nyingi. Na rimwe ona tariu ni tuwi wega ona bururi witu ni tari turai na hindi ya riua muno, gukagia gukoma muno na gukagia ng'aragu, gukagia ona ndungironire ngirini. No Ngai ni tondu wa matha make riu ni kuroneka ngirini, tondu ni turoire kimera kingi kia mbura. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ni Ngai wa imera, na gutire kimera gituraga, kimera giukaga na kimera gigathie. Mundu gwitwo Mephibosheth ari kimera-ini ari thiini wakio, ari ihinda aturite, no kimera kia Ngai gigikinyanira. Na nikio riria kimera kia Ngai kana ihinda riake riakinyanire, Ngai akihuthira mundu gwitwo Daudi na akiririkana na agitumanira mundu ugwitwo Mephibosheth.
niguo amuonie maundu macio ma utugi macio erirĩirie kũmwĩra. He mũini wa rwĩmbo oinaga akaiga, it is my season now, it is my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Mwathani arogocwo. So the season kana ihinda rĩa Mefiboshethi rĩgĩkinya, na rĩrĩa rĩakinyire akĩarĩria mũthamaki Daudi, na Daudi akĩmũtũmanĩra nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinyire. Na tondũ mahinda nĩ makinyaga, na rĩrĩa mahinda ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũtũraga kĩmera-inĩ kĩa ũmũ, na rĩrĩa Ngai akũgarũrĩra kĩmera, tondũ nĩ Ngai ũgarũraga imera, rĩrĩa akũgarũrĩra kĩmera maũndũ mega no monekaga. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria maũndũ matatũ marĩa mekĩkaga rĩrĩa kĩmera gĩakinya, kana rĩrĩa Ngai akũgarũrĩra kĩmera. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa Ngai akũgarũrĩra kĩmera, Ngai nĩ ekĩraga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekĩraga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Mefiboshethi ona arĩ kĩonje, ona arĩ mũndũ ũtarĩ na aciari, ona arĩ kũndũ kũnene mũno, ona ariganĩire, ona kũndũ atangĩendekire, ona ariganĩire, rĩrĩa Ngai amũgarũrĩire kĩmera, Mwathani arogocwo, gũtiamakanirie condition ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, nĩ tondũ rĩrĩa Ngai amũgarũrĩire kĩmera, Ngai nĩ ekĩrire rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mwathani arogocwo. Ngai anagarũrĩra andũ imera, na rĩrĩa Ngai anagarũrĩra andũ imera, Ngai nĩ ekĩraga rwĩmbo rwerũ. Ũngĩrĩrwo thomuririkana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro he mũtumia watũrĩte airĩte mĩaka 12, na rĩrĩa Ngai amũgarũrĩire kĩmera, ona amenekete, ona atarĩ mũndũ warĩ kĩene, akĩgĩa na rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo, ũngĩririkana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Moredekai. Moredekai arĩ ũmwe warũgamaga kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, na rĩrĩa rĩmwe Ngai agĩthondeka na akĩtũma mũthamaki age toro, na rĩrĩa mũthamaki acokire mabuku-inĩ ma kĩririkano, akĩthoma handũ handĩkĩtwo ũrĩa Moredekai ahithũrĩtie njama ya andũ mendaga kũraga mũthamaki, na mũthamaki akĩũria, mũndũ ũyũ rĩ nĩ ari wa ndirũ? Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩmenya agĩka ũguo, na harĩ mũndũ ũgwĩtwo Moredekai arĩ na thũ yake yetagwo Hamani, ũrĩa nake wathondekete ũhoro wa ũrĩa ekũnina rũrĩrĩ ruothe rwa mũndũ ũgwĩtwo Moredekai. Na hĩndĩ ĩyo agĩkorwo nake agĩthiĩ kwĩ mũthamaki nĩguo aheo rũtha na agaka handũ ha kũmũitĩra. No tondũ Ngai nĩ agarũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Moredekai kĩmera, gũtiamakanagia ũrĩa thũ ciake ciabangĩte, nĩ tondũ Ngai rĩrĩa agarũra kĩmera gĩtikũmakania ũrĩa andũ mabangĩte na ũrĩa andũ makuonaga, nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩraga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Moredekai, nĩ tondũ Ngai nĩ amũgarũrĩire kĩmera, akĩambarario nĩ Ngai na agĩcenjerio na akĩgarũrĩrwo kĩmera, na Ngai agĩkĩra rwĩmbo. Mũndũ wamenekete, mũndũ warĩ hakuhĩ kũragwo, Ngai agĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũgarũragio. Na rĩrĩa agarũra kĩmera, no nginya ũgĩe na rwĩmbo rwerũ, no nginya ũgĩe na ũira mwerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na rĩrĩa Ngai agarũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi, gũtiamakanirie condition yarĩ nayo atĩ kana we arĩ kĩonje, nĩ tondũ mũthamaki aigire na akiuga na agĩathana na akiuga atĩrĩ, nake mũraini wa kĩrĩa araiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩta Ziba ndungata ya Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ na cia nyũmba yake yothe nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe mũrĩmagĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku na ndungata ciaku, namo maciaro mao ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. Mwathani arogocwo. Agĩathana, nĩ tondũ rĩrĩa Ngai athana, rĩrĩa wagarũrwo kĩmera, Ngai nĩ athanaga na ageka ũndũ mwerũ, na ũndũ ũcio ũkonwo nĩ andũ. Mũndũ ũtangĩendekire akĩgĩa kinya na andũ a kũmũtungata na gwĩtuĩka kumagia hĩndĩ ĩyo, na mũthamaki agĩathana kuma hĩndĩ ĩyo, ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi arĩrĩaga kuma metha-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa wĩkĩkaga nĩ atĩ rĩrĩa kĩmera gĩaku gĩoka, when your season comes,
things changes in your favor. Maundu ni magarurukaga na magakuveva. Mwathani arogocwo. Lodeba itura rietagwo Lodeba tondu ni itura ria riganirite na hithi tungikirora ta muthenya wa muthenya kuria gwitagwo ghetto kundu gutari maundu kana gutari undu ungioneka kundu gutari kinya communication na mundu gwitwo ritwa Mephibosheth rita uritwo riugaga undu wi thoni undu utari kiene. Mephibosheth means shameful things. Undu utari kiene mundu utari kiene. But when the favor kana riria Ngai agarura kimera favor yoka iguru riaku kana favor yaka nicenjagia maundu na igacenjia kinya taito na igacenjia maundu na magaikara kuringana na uria Ngai endaga. Igacenjia ginya maundu maria maigitwo mugaru thiini wa muturire waku maria thu cithondekete magagaruruka ni tondu Ngai riria akugarura kimera kana riria kimera giaku giakinya no ginya favor ya Ngai ikorwo iguru riaku. Na noguo ekire mundu gwitwo Mephibosheth ni tondu ni amwendete na Ngai akimugarura na favor ya Ngai igikorwo iguru riake. Mundu tonekaga ari kiene agituika riu kuma hindi iyo arikaraga metha imwe na aririaga metha imwe na muthamaki. Mwathani arogocwo tondu ni amugarurire kimera. Undu wa gatatu uria wikikaga ni ati riria kimera giaku giakinya kana riria ihinda riaku riakinya Ngai agucokagia uria wari kiambiriria. Mwathani arogocwo. It restores you to original state. Mundu ugutwo Mephibosheth nioi we ari wa nyumba kana wa mubango-ini wa uthamaki ni tondu gukawe Saulu ari muthamaki na koguo ni amenyaga ati tondu gukawe Saulu ari muthamaki koguo ithe Jonathani ni agiokire atigirwo uthamaki ni gukawe kana ni gukawe Saulu. Nake mundu ugwitwo Jonathani thwa guthi atigire mundu ugwitwo Mephibosheth koguo ni amenyaga ari thiini wa lineage ya uthamaki. Mwathani arogocwo tondu uguo niguo gwatarie. No ni tondu wa uria kwahanire na maundu magicenjia akiuma nyumba-ini ya muthamaki agithie kundu gwa kuiguirwo tha agithie kundu kwari thi muno. No riria kimera giake giakinyire Ngai agicokereria mundu ugwitwo Mephibosheth akimucokia haria agireirwo ni gukorwo. Mwathani arogocwo tondu mundu ugwitwo Mephibosheth ari wa nyumba ya uthamaki na nikio muthamaki Daudi athanire akiuga aikarage metha-ini yake ariage thiini wa metha yake na agituika restored to the original state thiini wa nyumba ya uthamaki. Mwathani arogocwo. Na no taguo ona ithuĩ tũrĩ Akristiano rĩrĩa favor ya Ngai rĩrĩa kĩmera gĩaku gĩakinya gũtikũmakania wetereire ihinda rĩigana atĩa. Mwathani arogocwo. Gũtikũmakania maũndũ marĩa ũgerereire nĩ tondũ rĩrĩa Ngai oka kana kĩmera gĩaku gĩakinya gĩgũcenjagia na gĩgagũcokia gĩgakũrestore harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana original state yaku. Na nĩkĩo na kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu, gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu gĩatũcokeirie mbica ĩrĩa yorĩte, that lost image, na through gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu akĩrĩha thogora warĩ mũnene mũno nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na no taguo nĩ tondũ wa gũkua kwa Mwathani Jesu makĩria mĩaka 2000 ĩthirĩte ithuĩ twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa maandĩko twathoma thĩinĩ wa Petero wa kerĩ, Petero wa mbere gĩcigo gĩa kerĩ, Petero wa mbere gĩcigo gĩa kerĩ mũraini wa kenda na 10 raiga atĩrĩ, no inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ thogora. Mwathani Jesu akĩruta na akĩrĩha mĩaka makĩria 2000 mĩhĩtũku tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ, twarĩ akũiguĩrwo tha, twarĩ akũninwo tũgĩtuĩka Ngai agĩtũiguĩra tha nĩ tondũ wa kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu Kristo agĩtũcokia tondũ ũngĩririkana maandĩko thĩinĩ wa buku ya kĩambĩrĩria Genesis, rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, rĩrĩa ombire Adamu wa mbere,
Maandiko matwiraga thiini wa kiambiriria 1 wa 26 nake Ngai akiuga rekei tumbe mundu utarie ta ithuĩ. Koguo Adamu ũrĩa wombirwo nĩ Ngai wa the original Adam ndarĩ na mahĩtia, no rĩrĩa mehia maingĩrire magĩtigithũkania ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na nĩkĩo Jesu Kristo aracoka gũka nĩguo acokie mũndũ kũrĩ Adamu ũrĩa warĩ the original Adam that God created. Acokie mũndũ kuri Adamu ũrĩa Ngai ombĩte atarĩ na Adamu ũrĩa Ngai ombĩte atarĩ na mahĩtia. Koguo kũhĩtũkĩra gũkia Mwathani Jesu rĩ gĩtũcokagia to our original state ĩrĩa Adamu ũrĩa wombĩtwo atarĩ na mahĩtia, ũrĩa Ngai okaga makagĩa ngwatanĩro nake. Koguo through kũhĩtũkĩra gũkia Mwathani Jesu gĩtũcokia ngwatanĩro ĩyo ya ito ya kĩambĩrĩria ĩrĩa yarĩ kuo na Ngai, ĩrĩa meciria na merirĩria marĩa Ngai arĩ namo akĩũmba mũndũ nĩ matũre me ngwatanĩro. No tondu mahĩtia nĩ moka na mehia nĩ moka magĩtigithũkania mũndũ na Ngai, Jesu Kristo agĩũka akĩruta thirĩ na agĩtũrĩha thogora, akĩruta thogora warĩ mũnene mũno na agĩtũrĩhĩra thirĩ nĩguo acokie ngwatanĩro itũ na Ngai. Na rĩrĩa na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure. Mwathani arogocwo. We ndũrĩ mũndũ oro ũguo, we wĩ rũrĩrĩ rũthure, na nĩkĩo ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũthurĩtwo. We ũrĩ rũrĩrĩ rũthure, ũrĩ wa nyũmba kana ũrĩ ruka rwa athĩnjĩri Ngai, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra gũkia Mwathani Jesu ĩtũcokagia to that original state ĩrĩa yarĩ kuo kĩambĩrĩria, Adamu ũrĩa wombĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ na mehia. Mwathani arogocwo. Na nĩkuo rĩrĩa kĩmera gĩaku gĩakinya no nginya maũndũ magacenjia. Mwathani arogocwo. Tikumakania ũrĩa andũ maigaga kana maragia, na nĩkĩo ona mũtumia watũrĩtĩirĩte miaka 12 na akaga na agakamero na agatirikwo rĩrĩa Mwathani Jesu na rĩrĩa thiria akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo cia Jesu akĩhona na agĩcoka Mwathani akĩmũcokia kũrĩ original state na akĩmwĩkĩra rwĩmbo rwerũ na akĩmũcenjia na akĩmũgarũra. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ Mwathani no atũcenjagĩra no atagoraraga angĩkorwo nĩ tũkũmwĩhoka na angĩkorwo nĩ tũgũikara kũringana na ũrĩa Mwathani endete. Na tondũ Mwathani Jesu nĩ atũrĩhĩire thogora na agĩtũrĩhĩra thirĩ, nĩ wega kũmenya atĩ thirĩ nĩ mũrĩhe, na rĩrĩa kĩmera gĩaku gĩakinya maũndũ no nginya marĩcenjia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ imera imwe igĩkorwo ikĩrĩ nguhĩ, nĩ kũrĩ igĩkoragwo ikĩrĩ ndaihu. Mwathani arogocwo. Wega no gweterera Mwathani, wega no gweterera Mwathani. Wahota kuona ta ũikarĩte no nĩ wega kũmenya ihinda rĩa Mwathani rĩtirĩ rĩrakinya. Rĩngĩ he ũndũ ũtũrĩte wĩhokeire Mwathani, ũhoete Mwathani, ihinda rĩa Mwathani no rĩroka. Andĩka kĩoneki na namba nene ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Habakuk erirwo, na akĩrwo andĩke kĩoneki na namba nene, na akĩrwo ona kĩngĩoneka ta gĩgĩikara rĩ, no wega kũgĩa na ũmenyo tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩtarĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Reke twĩhoke Ngai ũcio, na reke tũtũre twĩhokete na twetereire Ngai ũcio, nĩ tondũ rĩrĩa oka na rĩrĩa twamweterera na rĩrĩa twamenyana nake na twagĩa na ngwatanĩro nake, Ngai no okaga na agatũgarũrĩra kĩmera. Na rĩrĩa kĩmera kĩagarũrwo maũndũ no nginya marĩcenjia, na andũ no marĩmenya, ona thũ ciaku no irĩmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrathime, no marĩkugaga na nĩma mũrũ wa ithe witũ nĩ ararathimirwo, nĩ tondũ Ngai rĩrĩa oka na rĩrĩa akũgarũra kĩmera maũndũ no nginya marĩcenjia. Maũndũ matingĩikara ũrĩa marĩ, no nginya marĩcenjia tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai amũrathime ona tũkĩmweterera nĩguo tũgarũrĩre kĩmera. Rekei tũhoe. Tũgũgũtĩĩa mũno gatũrũme ka ũthingu na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi, na tondũ watũririkania wĩ Ngai ũgarũraga na ũcenjagia imera. Thengiũ Ngai thaitũ wa matu-inĩ tondũ no gũthiĩ na mbere ũgĩtũgarũragĩra imera ũgĩtũcenjagĩria Mwathani, tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Sorry. Tũhũrĩrei mũhunjia rũhĩ atũmwĩre arathimwo. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sa. Nĩ wega mũhunjia nĩ ũndũ wa kwĩrekereria Mwathani ũgatũhe kiugo kĩna hinya. Ndehoka ona inyuĩ nĩ mwarathimwo torĩa ndarathimwo, atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gũtiramakania ona gĩikara atĩa, no kinya gĩgagũkinyĩrĩra na no kinya ũkarathimwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu twerwo atĩ aciarirwo
akuirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩgwa. Koguo mũndũ ũcio mĩaka ĩyo yothe atũrĩte mwonju na gũtiramakania kĩrathimo kĩa Mwathani. Wona Mwathani aiga atĩ nĩ hĩndĩ nĩ gĩakinya, gũtiramakania kinya kũrĩ orĩ kĩa mũkorire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Geto, itũra rĩa mĩtangĩko, itũra rĩa kũnyararwo, no kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩtuĩka gĩa kũmũkinyĩra kũndũ kũu. Koguo kĩrathimo gĩaku gũtiramakania o hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩrwo nĩ gĩakinya kana nĩ gĩikara atĩa, no kinya gĩgagũkinyĩrĩra. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera o nginya gĩgũkinyĩre, na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwaku, tondũ ona ihuru rĩgĩtũmwo nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Ihuru rĩu na ihuru rĩrĩa rĩrĩ koroku rĩatũmwo nyama rĩtwarĩre Elija rĩtiahĩtagia njĩra, nĩ tondũ Ngai arĩ na mũbango igũrũ rĩgiĩ Elija rĩa kũmũrathima. Ũndũ ũngĩ ningĩ nderuta ũhoro wa mahunjio macio nĩ atĩ tũtigage kũhingĩrĩria kĩrathimo kĩa mũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ziba orio kaga kwĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha arathimwo, ambĩrĩirie kũrehe maũndũ maingĩ, no ririo atĩrĩrĩ, oririo o kiugo kĩmwe, kwĩ mũndũ ũtigarĩte njũke ndĩmũrathime. Akĩambĩrĩria kuga nĩ kũrĩ na ndorĩtio, aigire na nĩ kĩonje, no ndorĩtio macio mothe. Gũtiramakania ũrĩa we ũhana, kĩrathimo kĩa Ngai wona gĩakinya gũtirĩ mũndũ kana mũndũ ũgũkigĩrĩria, no kinya gĩgũkinyĩre. Bwana asifiwe. Koguo tũtigage kũhatĩrĩria kana kũhingĩrĩria irathimo wona cioka. Worio kaga kwĩ mũndũ wa nyina ya Matthew ũtigarĩte, kana wambĩrĩrie kuga ona nĩ kũrĩ no ti mũthomu. Bwana asifiwe. Uga nĩ kũrĩ, nĩ tondũ no wĩkore we ũrahingĩrĩria kĩrathimo kĩu, no wĩkore we nĩwe ũgũtuĩka ndungata ya mũndũ ũcio ũrahingĩrĩria. Nĩ tondũ tũtinerwo nĩ kĩrĩkanĩro ona hanini, kĩrĩkanĩro gĩtinatwĩra ona hanini atĩ mũthamaki erire Ziba kecabici cia ngari ũgĩre mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu, kana kebe ĩno ũgĩre mũndũ ũgwĩtwo Mephibosethu. Apana, erirwo thiĩ ũndehere. Gũtiramakania kana ũgũkorwo mũgaragarĩtie kana ũgũkorwo mũkuĩte, ũmũndehere haha. Bwana asifiwe. Tũtigage kũhingĩrĩria irathimo cia mũndũ. Nĩ makinya mahinda mangĩ twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, na nĩ ingĩũria kana kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnengera Mwathani mũtũrĩre wake gĩkorwo gĩ kĩmera gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo wĩ hau, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩario, ndikuga nĩ kĩahĩtũka, ngwenda kuga nĩ kĩahĩtũka, no gĩtinahĩtũka, kĩagwa ngoro-inĩ citũ. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ndũneanĩkĩrete mũtũrĩre waku Mwathani Jesũ, wĩ hau ũke na nĩgetha mũhunjia wa ũmũthĩ na elders mahoe nawe. Na angĩkorwo hatirĩ, mũhunjia wa ũmũthĩ ndakorio thakame yaku na hanini, nĩ tondũ nĩ twaheana ihinda. Nĩ kũrĩ kĩrũgame ituge kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũgĩe na wiki njega. Niĩ ngũmũtongoragĩria gĩthomo gĩtagwo Phyllis, kana nyina wa Matthew ta ũrĩa andũ aingĩ manjũĩ. Na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkuma na rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ andũ a Praise Team nĩgetha cokie ibuku verse 3. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio,
wambararĩtio